Niko na gai ona itare na mwere kwa kwa. Nika mweonera ni mwene. Na maithama kwa kiupe nimo maka mwerolera. Nati modo oge. Tiarehire kido ona kimwe ukude. Na uduyo ni wama. Atutiki hota ona atea. Kuruta kido kwa. Nijoi ati mogori mweo. Na atineka roga madino agiroine. Nikona siyako siyari kia kweha. Nikona gai ona itale na mwere. Niko mwenera ni mwene. Maithama kwa kiupe. Nimo makamwere. Nati mwodo oge. Tiarehire kido. Ona kimwe ukude. Na uduyo ni wama. Tikihota kuruta kido kwa. Ni Jehova wahenire. Nae Jehova kwa soka kujira. Tirathima handu ha thiini wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai tũikũrũkie mwĩrĩ kahora. Aikaraga ihinda inyinyi na nĩaiyũirwo nĩ thĩna akoraga nake watu wote ihoa na nĩngĩatengeraga tarĩ kĩruru na ndakindagĩria hĩndĩ ĩyo tũrĩ muoyo-inĩ ona hĩndĩ ĩyo tũrĩ o gĩkuũ-inĩ tũngĩhota gũcaria gĩteithio kũrĩ ũ tigaya Mwathani wee ũrakaraga nĩ ũndũ wa mehia maitũ o ta ũrĩa kwagĩrĩire O Mwathani Ngai mũtheru mũno nawe Mwathani wĩna hinya mũno ningĩ wee wĩ mũhonokia witũ mũtheru nawe ũiyũrĩtwo nĩ tha na gũtũneana kũrĩ maruo marĩa marĩ moru ma gĩkuũ gĩtũthiraga Mwathani wee ũĩ maũndũ marĩa mahinda ma ngoro ciitũ tiga gũthinga matũ maku mena tha atĩ nĩguo matikaiga kuoya gwitũ Nena dig
Thank you.